Thutha wa cira wa gũtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra gũteanĩrio nĩ igoti inene itua-inĩ rĩa maratathi 350 rĩrĩa rĩrathomirwo makĩria ma mathaa 8 nĩ acirithania 3 a igoti inene harĩ thitango 7 iria irarĩ mbere yao. The prayer seeking to quash the resolution of the Senate to impeach His Excellency Gachagua is hereby declined. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũhetũkĩra mawakiri ake nĩ macoketie cira ũyũ riko kuona maugĩte ona magĩtĩaga itua rĩa igoti nĩ mareganĩte narĩo na koguo marenda gwetha kĩhoto rĩu igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. And instead of doing what is rightfully constitutionally right to quash, they avoid. When they say that there was no modification of the proceedings in procedures in the Senate. It is not about the money, it is about the integrity of the Constitution of Kenya. Nayo mbunge ya Senate thutha wa gwathwo ĩrĩhe Gachagua mirioni 50 kuona nĩ yathire mũgarũ wa watho nĩ gũtuĩra Gachagua cira atarĩ ho, onayo yugĩte nĩ ĩgũtetia itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kuona matinaiganĩra. That since the petitioners will file an appeal, there will be many appeals. Senate and other parties will file a cross appeal because you can only file one appeal. Once an Kũringana na acirithania, marĩhi maya nĩ makũhura Gachagua maithori ma kũhagũrwo atekũheo mweke wa gwĩtetera, na wa bata makĩria nĩ kũgiria Senate ndĩkanathiĩ mũgarũ wa gatiba rĩngĩ. Constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the Constitution, restore the dignity of the affected party, and deter future violations. Makiaria thutha wa igoti kũrekereria itua rĩrĩ, mawakiri a Gachagua mena ruo ngoro maugĩte itua rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũnyararithia mawatho ma bũrũri na gũbatithia mũthĩ wa itua rĩrĩ ta mathiko ma gatiba, kuona ona thengia wa igoti kuona Gachagua nĩ athinĩkanirio matigana kũmwaũra icoki rĩa kũhagũrwo. So we never came here for to seek orders and to seek recommendation for legislation. That is why we are saying the Constitution has been buried today. So no, certainly I would not recommend. And I am certain, because I know Rigathi Gachagua very well, he would not even take that, because we did not come to court to get awarded monies. No mwena-inĩ wao mawakiri a Senate magĩtũgĩria itua rĩu maugĩte kwaga gũthikĩrĩrio gwa Gachagua ti ũndũ ũrekĩrĩire igeca mũbango wa kũmũhagũra na kũrĩhwo gwake no njĩra ya kũmũhura maithori ndakainũke moko matheri. Said the impeachment. The impeachment is final. It has only awarded damages of 50 million to be paid to Rigathi Gachagua for not having been heard on an adjournment because Senate rejected the adjournment. Cira ũyũ wonekete ndũgũthiraga watĩra rĩu Gachagua akĩambĩrwo njata nĩ thirikari o hamwe na Senate, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩbatiĩ gũtuithania ciũria cia gatiba, watho, itua rĩa igoti inene na oho gũtuithania kana mirioni 50 cia kũhura Gachagua maithori nĩ abatiĩ kũrĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.